Yes. Thweri nacho shuga atire. Aliena mwana na nini? Ushuhunda. Na omundu akona wira wake. Kuri makiruragia wira. Yes. Kuri maruragia we. Ni kuri andu na wira marikagira piu. Na kururia wira ri is also an age thing. Yes. An experience. Experience. Tari wira wa muthoni o twina ke ahari. He andu agiruria wira tuone he's just putting up a show. Nekura rira ndarireire. Wale gorota muthoni akiuthira ciwo wa atari. Nitokuona one muthaki wa mithako ya ngerekano na overdue. Rurumukeirio kioneki gahumbwo riri wata ni muthakaria wa miti ya githaka gatuthurirwo githima weru-ini ngarohirio ciraniro iko ciina amina oro hau kwataki gwata tucira twa thahabu hajafika hiyo umri hapana lakini atakuwa tucira twa thahabu na kuingiria kerubi na serafi. Oh, now I'm saved. I've got the joy of the Lord in my heart, and I have never regretted salvation. No, I go the yarike. Nitokuna how hena kuofadu. Yes. Na kuigira riko karuga irio. Na siga kwagira ika guthukira. Iyo ni kuofadu. Ria muthuri wetawa Joyfully. Yes. Joyfully kiria kitari ni mundu akurari ni agiaga na wira that version degi upgrade becomes a standard version. It becomes the ISO. Ona he wira you know what he will say. Yes. Wira kana kuhoithia mahoya ma kirindi. Yes. Ni mukumenya kwaji hari acuhukire na mukorofia akiuceha. Akihetia hani kugwa githima. Akiona guoko kwa Yehova. Yes. Leo Joyfully ri ni aragwire ukora we very unique na ni auheanaga na he andu ararehete wari mwari kidogo makiamukira muthikabu mweru muthikabu wao ni arega ku retire. Oh, riu mena muthikabu mweru. He is now emeritus. Emeritus ni kuga retired. Bishop. Yes. And once a bishop always a bishop. Taitoi mwena cio itiheraga. Eta taito cia KJS. Yes. Menja ni meja. Yes. Ona retire. Ni muthikabu uyu mweru ri Joyfully ri yaraugiria heo handu arute wira. Arero wira waku ri urutete consecutively for the last 32 years. Joyfully ni ugutitikiria muthe twa gukuhe handu. Yes. Wira waku ndauce ciene othe riu ni ui. Arauga atiriri ni kuthire ndauci ici ni ui na muthikabu twareherwo mweru ri ndau na ni mwe wegori urariho emeritus ni arahunjagia na wira ucio waku amuno. Mwete content ya kuhujia ni arahũthĩra mũno nginya rĩrĩa athiĩ thĩ cia nanja. Akirwa atiri muthikabu uyu wokite mweru ri ena maundu maingite kwamba kunyita ayuka hende ngikuigirira andu moko ni ukaheo handu ya cha ni heo kaigwaria mwaka kaigwaria mwaka imune toima wira nginya kanira twahothire migunda ineke ninge no amwira muthikabu ne kuigua twaturi githaka guthonda kuihoero akaigua muno gwa githaka ya zona ship ona kama uatha matingi woro wa githaka
Twatũrire ithaka. And you see, nĩarakiheirwo handũ na wĩra wake ũkorwo very intriguing because he pegs it on kĩrĩa gĩtũmaga ndarĩ anyua njohi kuma na mĩaka 14. Yes. Nĩaheana rũgano akauga we kuma 14 years nginya mĩaka ĩno yake 86 ndarĩ aturuma njohi. Yes. And it's a very interesting story. Kũrĩ ageni. Of course kũrĩa rũgongo is cliche. They have had it for the longest. Yes, they can even recite it. Mianti mhonoku Nienaria Azingu Tuesanio Bisapu Demundu Wenda Monoquila to Hilaria Subile. Dear could my joy. Nande I'm drinking Matthew, eh? Special area di kudugu. Ni Matthew atenya da kudia joy yakwa brandi wa miaka 10 na ngetiro how. Ni baba bitu mwenda sake miakeo ya tene ni akimanganya mwereku. Nyamweno Nyatono nendo na ani yake na muno amekeludari ayete ndua ayete nyanja ngechuga muno nyomo kuri ameruga irare ngungere handu hakunga irango kuri ona nienge kyata akerure no ciana ciangai woido nyokomu kira hinya muno Twando yanda ingerire ko ure ngekora hende iraheruka ngimenya ne meigu ndaenda kwa mutino ciana ciangai ne ngwenda mumenya ati ndiare hiuthio yahereire nda yaheranda ndakinya kuigani yari ikona tondo njohi nao ne njohiri ekendururia kalima kali yangu ngeire ndako thari ngekaga ageturura akiaga hari akoingiriire ciana cia jaiso mundu wa jaiso tu ciana cia jaiso ndethire kamungu kau mathaa meri onyamwe kihiagira mwiri nyamuno irahira mwiri kinginya kundoria ngekire kyo handu hau awa ndere yachokire ndimenya abe gathiko ico inginya oya wathiaga no ningire one andu aria mathaiteire bare ria ndaguthirwo ni baba kuguru kumwe kwari mbirira ningira ndacokeire ke ni athiete agicokera njira ni ndathiete niere mahende maria momo rugo miagoro na iherera hoya ndo yukiange katia Kara Ngai ndake metigira hau ana muthi uyu na turuma ana jurumu agasundi endaga yodo sio besa vu Fikapo mwero engwenda amanya kwe muthubeta wonjo ibure mahuthu kondo goko we uira mundu athiete agicokera njira ndirikana onge hiuhoruo ruhingio na tuthumuni twahendiwe twete guhera ndiwa bai kuki miaka kubinena niwega mumanyo gwa no wandera kali maga kumerera ngaga kehunjio ke haha ogo no gwa mara samari mama kwigithia migunda rebi makaga kuno makagwa amen imwe athuria kaida mokoira yangirute wira nuono ria ndo masanja muka nuona muthikapu ni athikiriria rugano rou muthikapu nginya ni amba kweheria muthegi kidogo anyone
ne kama bani yo kianda guthie ka mundu ni na mundu ucio ni akenio ni uhoro ucio na nginya kihunjo-ini ni agweta era cio ngietha irima rĩrĩa ũratonyeire thaa kenda na thaa 7 kiarie wa Vonza ithe wa Njoroge wa kũrĩa Kabati ageithĩke mũno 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 na ciana ciake na